Thutha wake kwa kũiyũkia gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria, rĩu nĩwe minista wa iganda, wonjoria na wĩigithia. Ministry ĩno nĩ cenjetio hanini tondũ nĩ yeheretio thothaitĩ na kuohithanio kuma biacara nini nginyagia wĩigithia. Minister for Trade, Investment and Industry, the Honorable Moses Kuria, neo ĩrĩ na kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara nini kĩa mũigana wa bilioni 50 kĩrĩa president ahũthĩrĩire kuha gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura gĩa gũkũria ũtonga wa kuma na thĩ kwambatĩra. Kĩgĩna kĩu kĩrĩgayagwo budget-inĩ ya o mwaka. President akoretwo akiuga kĩgĩna kĩu gĩkũguna Kenya kuma icigo ciothe cia ũmbunge 290 arĩa marĩ sako-inĩ na thothaitĩ-inĩ, ngombo iria marĩcokagia na njoherera nini. Rĩu Minister Moses Kuria ũrĩa ũhĩgĩire maũndũ-inĩ ma economy nĩwe ũgũcũthĩrĩrio nĩguo gũtigĩrĩra ũtonga wa bũrũri ũkiumana na wonjoria nĩ wagacĩra, nacio iganda iria nyingĩ ciakuire ta cia ũtumi wa nguo na ũthondeki wa indo nĩ ciarũgamia nĩguo bũrũri ũkahota gũtwara indo nginyagia nja wa bũrũri. Ningĩ Kuria nĩ ehokeirwo kũrehe igithia gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marĩhũthagĩra iganda icio iria igũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Mbere ya Moses Kuria kũingĩra ũteti-inĩ, arutaga wĩra na bengi cia nja na rĩu ũgĩ na ũrata ũrĩa anathondeka mabũrũri-inĩ macio agĩtanywo gũteithĩrĩria na gũkũria bũrũri naguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.